Tũtingĩhota gũkuĩra. Na Your Excellency, tondũ ona andũ aya nĩ njũĩ nĩ monaga tũgĩthiĩ kũrĩa tũmeme-inĩ, tũtiagaga gũkũgweta tondũ mbara iria nene mũno ũmũthĩ ũyũ ũrarũa ti ciaku we mũndũ kĩũmbe. Macani nĩ maitũ, iria nĩ ritũ, kahũa nĩ gaitũ, na njohi ĩyo ũrahũrana ĩtige gũthũkia ciana citũ, no ithuĩ ũrenda tũteithĩke. Koguo ithuĩ harĩ we tũtingiuma, na no nginya tũgokaga hakuhĩ nawe nĩgetha tũgakwĩraga twĩ hamwe nawe, tũtikahane ta mũhunjia wahunjagia akonaga mũtumia ũrarĩra haha ũguo, akauga mũtumia ũyũ marathiĩ o Sayuni nake nĩ ũrĩa agirĩkire akĩhunjia, no mauma harĩa kando agĩkĩra mũtumia ndanda nĩ wega, nĩ ndona nĩ wahutio mũno nĩ kiugo. No mũtumia akĩmwĩra, ĩhĩ, niĩ ona ti kiugo gĩkũndĩragia mũno ĩ, nguonaga tũteru tũtũ twaku ĩ, ngaririkana thenge yakwa ĩitire. Rĩu kuoguo ithuĩ we will leave no doubt on where we stand. We stand behind you and we will support you fully, na ndũkahũrwo twĩroreire. Mbere ya rũthanju rũkũgũthe nĩ ithuĩ rũrĩambaga kũgũtha, tondũ ka mũciĩ noko kambagia oira ona karĩ thongo. Thengiũ, Ngai witũ amũrathime. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, and all protocols observed in family na kanitha. God is good.